Ni wega ni undu wa kahinda gaka kega watuhe na nigetha Mwathani tucamanie thiini wa nyumba ino yaku na makiria tuigwo gitwariria kugerera kiugo giaku. Aria na ithuĩ mahinda-inĩ maya nĩ gũkorwo nĩ tũgũthikĩrĩirie, nĩ tũbatarĩtio mũno niwe na njĩra nene na njĩra ya mwanya. Ũka ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku gĩa bata na nĩgetha nduĩke wa gũkinyia ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai arenda gũtwarĩria. Na kiugo kĩrĩa Ngai ahete nigetha njoke na tugayane na ithuĩ muthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩu no theme itũ tũrenderea nayo muthenya wa ũmũthĩ. O ta ũrĩa tũkoretwo tũkiuga, Jesu akiuma thĩinĩ wa upper room kana nyũmba ĩrĩa yarĩ harĩa igũrũ, arĩkia kũrĩa gĩathĩ agĩgĩikũrũka na arutwo ake na magenjia rũgendo rwa gũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gethsemane. Na marĩo njĩra-inĩ magĩthiĩ Gethsemane nĩho agĩire na rita rĩa kuona mĩtĩ mĩingĩ mũno ya mĩthabibũ, na nĩkĩo agĩire na rita rĩa kũheana ngerekano, na akiuga atĩ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma, na akiuga nake Hawa nĩwe mũrĩmĩri, ningĩ akĩongerera akiuga ithuĩ nĩ ithuĩ honge. Na nĩkĩo muthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na thimu itũ ĩrĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa mwaka ũyũ, ĩrĩa ĩkonainie na kũmũciarĩra maciaro. Maciaro nĩ tũbatiĩ gũciarĩra Ngai maciaro. Last month nĩ twaragia ũhoro wa gũciarĩra Ngai maciaro, na nĩ maciaro ma wendo, na tũkiuga nĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna wendo kũrĩa guothe tũikaraga, kũrĩa guothe tũrutaga mawĩra, gũkũ kanitha-inĩ, ona gwata mĩciĩ-inĩ, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ andũ mena wendo. Hau ingĩgĩa na rita rĩa kuongerera hanini, nĩ wega kwĩyũria what is the opposite of lack kana opposite of love. Nĩ wega wĩyũrie kĩũria kĩngĩ, hĩndĩ ĩrĩa wendo waga rĩ, nĩkĩ gĩkĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ? Maũndũ macio tũtingĩenda mekĩke thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku, tũtingĩenda mekĩke kanitha-inĩ, tũtingĩenda mekĩke kũrĩa tũikaraga. Ngai nĩ wendo na twendane nĩguo twaragia mahinda-inĩ macio. Muthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa itunda rĩa kerĩ. Na the second one ĩraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gĩkeno. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa gĩkeno, atĩ Ngai aratwĩra tũciare itunda rĩa gĩkeno. Joy nĩyo tũraria ũhoro wayo muthenya wa ũmũthĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa gĩkeno, rĩngĩ rĩrĩa twaragia kana tũgwetaga rĩtwa gĩkeno, rĩngĩ ona mũndũ no anjie gũsmile tondũ wa rĩtwa gĩkeno, kana rĩrĩa nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa tũkoragwo twĩ nakĩo. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa joy, gĩkeno gĩkĩ nĩ kĩrĩa kiumaga thĩinĩ witũ, gĩkeno kĩrĩa gĩtarĩ gĩa kwĩringĩrĩria, nĩ gĩkeno kĩrĩa mũndũ akoragwo nakĩo, wĩkoraga nĩ ũcimairire na gũtirĩ mũndũ ona rĩngĩ ũragũthekia, nĩ ũrakora tu we nĩ ũkenire, nĩ wacamania na mũndũ rĩngĩ no kũgeithania mũrageithania na nĩ ũcimairire, we nĩ ũkenire. That is the joy that we are talking about. Gĩkeno, gũikaraga na gĩkeno. Na message ĩroiga atĩrĩrĩ, tũikarage na gĩkeno ona twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩrĩa ihũrĩte maũndũ maratũma twage gĩkeno. In this world that we are living in, thĩinĩ wa thĩ ĩno, maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno, maũndũ marĩa me bamĩrĩ-inĩ nĩ maingĩ mũno mangĩkũimithia gĩkeno, maũndũ marĩa me kanitha-inĩ nĩ maingĩ mũno mangĩkũimithia gĩkeno, maũndũ marĩa me kũrĩa ũrutaga wĩra nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkũimithia gĩkeno, maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkũimithia gĩkeno. No Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ, tũtuĩke andũ mena gĩkeno, tũkoragwo twĩna gĩkeno ona ngoro tũraikara thĩ ĩtarĩ na gĩkeno. Bwana Yesu asifiwe. Tũkoragwo twĩna gĩkeno ona ngoro twĩna maũndũ marĩa mangĩgiria, tũkoragwo twĩna gĩkeno. Hau nĩ ndĩrenda ũnyite wega mũno, nĩ ndĩrenda understand haha thĩ ĩno ĩrĩa tũratũra rĩ, kũrĩa tũikaraga rĩ,
Andu aria tucamanagia nao ringi ni andu anini matuheaga gikeno. No ni ndirenda gukwira tiga gweterera uheo gikeno. Praise the name of the Lord. Tiga gweterera uheo ki? Tiga gweterera uheo gikeno ni your neighbor. Tiga gweterera uheo gikeno ni mundu uria murutithanagia wira nake. Tiga gweterera kuheo gikeno ona ringi ni muthuri ucio waku. Ndirenda gukwira atiriri caria gikeno wicaririe gikeno giaku. Praise the name of the Lord. Twi hamwe nginya hau andu a Ngai tangeithio ro uguo. Praise the name of the Lord. Turari uhoro wa gikeno. Turoiga there are many storms. Nigukoragwo na makombe maingi muno maria turacamania namo. Ota makombe maria arutwo macamanirie namo iria-ini. Hindi ria maringaga magithie murimo uria ungi mena Jesu agithie agikoma. Gukigia kwari na ruhuho na makombe mari maingi muno. Na arutwo aya makiona ni guthira marathira magikinya handu storms cikiingiha mathina makiingiha kuria iria-ini mathina makiingiha matingiageire na gikeno ni undu wa storms iria ciari kuo. O toria twina storms thiini wa muturire muthenya wa umuthi. No nie tondu ni ndirenda handu matukugia na rita ria kurwara stress. Tondu ndirenda handu ukugia na depression. Nie ndirenda handu ukugia na rita ria gukua na ihenya. Nie ndirenda handu ukugia na rita ria gukoragwo na turonda twanda. Nikio ndirenda gukwira even if this world is full of storms. Ono ngoro kuyurite morito mahana atia ni ndirenda gukwira atiriri Ngai arotuhe itunda riri na tumuciarire itunda riri rikonainie na gikeno haria hothe turikoragwo turi. Mwathani Jesu arogocwo. Ngai arotuteithia guciara gikeno tutwike turi andu tungiheanaga gikeno. Mundu uria ungi no wa smile ni undu waku. Mundu uria ungi no wakene ni undu waku. No we ndogakoragwo we niwe subua haria hothe ukoragwo ri. Praise the name of the Lord. Andu aria angi marwaraga ni undu waku. Mwathani Jesu arogocwo. Andu aria angi marathinika ni undu waku ni undu uria maheire ruo. No toroiga atiriri ni tuciarei itunda riri ria kendo gitagwo joy. Tutwikagia andu mena gikeno ni uri wina gikeno thiini wako na gikeno kiu ukarutaga ukagia na rita ria guhe andu aria angi. Praise the name of the Lord. Hena mundu ugwitwo Suleimani thiini wa kirikaniro. Suleimani eciririe ni arenda gucaria kana atwire itua ni arenda gucaria gikeno. Akiuga ni ndirenda I want happiness, I want joy. Niguo igire akiuga riu ni ndirenda gwikenia nigetha njikare ngenete biu. Niguo aroiga haha ni ndirenda gukena. Niguo aroiga ni ndirenda gikeno giki. Suleimani ri akigia na rita ria kuga nigetha njigwe ni ngenete ri kana ni ndirakena ri nie ndirenda gutheka. Ni ndirenda imagine gutheka. Akianjia gutheka gikeno kiria giathekirwo ni raririkana gikeno kiria giakenagwo giekaga oti gikeno kiu ni akeni aria makenaga ni aria mekaga atia mai acio makenaga acio ni ndirenda wone gikeno riu aranjia gucaria gutheka kou nigetha gikeno agie na rita ria gukiona. Agitheka akirora uguo akiuga atiriri uyu ni uguruki. Mwathani Jesu arogocwo. Akiuga uyu ni uguruki ni naki anjaririai ndenda unjaririe. Akiuga uyu niki akiuga uyu ni uguruki riu ndinaguo uyu ndirathekia ki niguo areuria ejiritie au niho arona gikeno giake na thayo wake akiona uyu ni uguruki gutheka guku bure tu. Praise the name of the Lord. Akiuga akio hendirionire ni ugurukire akiona ekenjarie gikeno ekenjarie thayo ekenjarie gikeno giki na njira ingi. Akiuga atiriri nie nguthie njarie wine. Atanjarie ki? Tell your neighbor wine. Mwathani Jesu arogocwo. Wangapi hukunywa wine? Praise the name of the Lord.
akiuga atiriri ndathie gucaria ki wine nio ndiracaria gikeno giakwa gikuma thiini wa wine. Riu ngoro ni to muthi ri mundu ni gwiciria atiriri gikeno giakwa ri nie ngukiona kuria ba. Gikeno giakwa ri nie ngukiona kuria cina tabu-ini haria nguthie njikare haria iguru tumaguru njigite hau uguo iguru uguo. Praise the name of the Lord. Riu koro ni umuthi ri mundu ni eciria atiriri no thire nyue please na kana thie nyue ringi kana njohi iria ingi niguo mundu angiciria ngoro ni umuthi niguo nake eciragia horo wa wine hindi iyo agithie akenyua no arikia kunyua ri akenyua akiona gutire thayo na gutire gikeno kironeka thiini wa wine iyo. Praise the name of the Lord. O toria tugaga maita maingi ne twaragia maita maingi na tukoiga maita maingi gutire gikeno kionekaga thiini wa njohi na hao muigue wega gutire gikeno kionekaga thiini wa njohi gutire thayo wonekaga thiini wa njohi. Ne ndirenda gukucokera ringi na ngwire we wanyua umenye no mbia ciaku uranina na no cio urananga we unyuaga. Praise the name of the Lord. Eciritie waini-ini ri niho ekuona gikeno akiona ehe hau atire na gikeno there is no joy. Akiona undu wa gatatu ri ekenja ke manyumba ni manyumba gwaka agithie agiaka manyumba manene manene na maingi eciritie niho hena thayo na niho hena gikeno agikora ningi manyumba-ini gutire thayo na gutire gikeno. Nindenda kumwira haha kaundu kamwe na munjigue wega unjigue wega haha ongoro hena kindu kiria ubatie kuhoya gukiraga maundu maria mangi mothe ni kindu gitagwo thayo ni kindu kiria gitagwo gikeno thayo na gikeno. Nindirenda gukwira akire manyumba macio mari manene no gutiari na thayo o toria andu manakorwo na manyumba manene na gutire thayo wi thiini wa nyumba iyo na gutire gikeno gi thiini wa nyumba iyo. Nindirenda gukwira mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ ona kaba wage gwakĩra mũtumia waku nyũmba ta ĩyo ya ngoroba nyũmba ta ĩyo ya mahiga na mũikarage ka nyeki na mũikarage ka mbaũ kanyũmba kaihũrĩtwo nĩ thayũ kaihũrĩtwo nĩ gĩkeno. Praise the name of the living God. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na manyũmba macio ma ngoroba no mationanaga makoragwo na manyũmba macio ma ngoroba no matiaranagĩria matigeithanagia gũtirĩ thayũ gũtirĩ gĩkeno itunda rĩrĩ rĩtirĩ kwao rĩtirĩ kũu. Nĩkĩo Suleimani haha eciririe ngake nyũmba ici nyingĩ nĩgetha ngĩe na thayũ na ngĩe na gĩkeno. Akiuma hau hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ mburi gũtirĩ akiona atĩrĩrĩ ekethie thondeke kamũgũnda a vineyard mũgũnda wa thabibũ wa mĩthabibũ agithie agiaka agithondeka handu hega nginya hakuhihagira haguthondeka agithondeka mugunda wari muthaka ona arikiogire hii ni bure. Hindi ria thondekaga kamugunda gakari akiunithiria nginya tumaĩ twageragira mugunda-ini ucio ni ungiacerire kamugunda kau ugikoraga tutu ni tumaĩ ni kundu kwega no ararikiriria na koiga hii ni bure bado hatire na joy hatire gikeno arakiona hau akiona toguo wiki nie ne ndirenda kugia na aruti a wira slaves agithia agicaria slaves aingi biu agikorwo na aruti a wira mamuthiururukiirie nginya magiikara gwake magiciarira kuu makiingiha aruti a wira gwake mucii ningi akiona hana buri ningi akiona nie ndina bata na mbeca nicio cikuhe gikeno mbeca akigia na mbeca ciarĩ nyingĩ ningi akiaga gikeno unena mbeca nyingĩ ũguo akimenya nie ndirenda aruti a wĩra aini ndenda aini riu agithia agicaria aini a mĩthemba yothe andu arume andu airĩtu mokage wĩra wake nĩ kwao nĩ kũmũinĩra oi agiciria nĩ ekuona gĩkeno akiaga gĩkeno.
akiona ekenjarie gikeno hari kugia atumia ingi niguo areciria agithii agicaria atumia ingi othe matukanirwo othe ri aria igite na aria mari akiri othe mari ngiri imwe nigetha acarie gikeno gikiaga. Praise the name of the living God. Gikeno gike kiaga ri ararikireria na kuga atiriri maundu mothe ri ni tuhu na ni bure, maundu mothe ni tuhu wa tuhu ate ni ta gutengeria ruhuho. Praise the name of the living God. Ari na rio ithe wito ni ndenda turie atiriri kungikorwo gikeno tutikuona indo-ini ri, kungikorwo gikeno tutikuona nyumba-ini ri, kungikorwo gikeno tutikuona ng'ombe-ini na mbũri-ini ri, kungikorwo gikeno tutikuona mawĩra-ini ri, njowe ĩno tũraria ũhoro wayo ri yumaga kũ? Where does it come from? The joy. No ndo wa mbere ni umenye atiriri that joy, gikeno kiu wiguaga ugikena ugismile utari na uru na mundu wina thayo muingi. Gikeno giki turaria uhoro wakio ni itunda ria roho wa Ngai. It is a fruit. It is a fruit. Koguo itunda riri ria gikeno ri ni Ngai we mwene ugiaga na rita ria kuheana, ni Ngai uheanaga. Undu wa keri itunda riri ria gikeno ri rionekaga kuri mundu uria wa thamaki wa Ngai, the one who lives in the kingdom of God. Waikaraga muiguithanitie na Ngai, waikara mwendaine na Ngai, waikara mutwaranaga na Ngai, itunda riri ri ni urigiaga na rita ria gukoragwo wi nario tondu ni mutwaranaga na Ngai. You will have the fruit of joy in you. Undu wa gatatu, itunda riria we riria gikeno ri ni rionekaga hindi ria mundu acokerio mahoya make ni Ngai, hindi ria Ngai agucokeria mahoya. Itunda riri ni rigiaga na rita ria kuoneka thiini waku. Ni ndirenda uririkane mundu gwitwo Sara agikara miaka mingi muno atari na mwana. Thiini wa Genesis 21 aragia na rita ria kuga mundu gwitwo Sara na koiga atiriri Ngai ni agite na rita ria kundehera githeko tondu mwana wake Isaka etagwo githeko kana gutheka. Ni andeheire githeko ona andu aria angi othe ri ni megutheka ni undu wakwa. There is joy because there is an answered prayer. Joy ni yukaga ni undu wa mahoya gucokio. Undu ungi tugiaga na rita ria kwamukira kana njira ria twamukagira gikeno giki nakio. Tugiaga na gikeno giki hindi ria twamenya kiugo kia Ngai, uria kiugo kia Ngai kiaritie iguru riaku, uria kiugo kia Ngai kiaritie iguru ria miturire itu, the promises of God. Wamenya Ngai aroiga atiriri you are a winner and not a loser, ugakena. Riri uramenya atiriri Ngai aroiga we ni urihonaga ona warwara, ugakena. You have that joy inside you. Gikeno giki turaria uhoro wakio, this joy, itunda riri ria gikeno ni rionekaga na ni riumaga thiini wa ngwataniro cia ari na ario ithe witu. The fellowship of the brethren, fellowships. Hindi ria we woka ri thiini wa ngwataniro ri ni kuri mundu ukaga na rwimbo, ni kuri uria ungi ukaga na thaburi, ni kuri uria ungi ukaga na wira, ni kuri uria ungi ukaga na kiria kingi. Mwathondeka ngwataniro yanyu ri, there is a joy in fellowship. Na nikio ndiranda kumuringiriria na no ngukuringiririo ringi hingo ciothe. Tigagirira ni wathie mahoya maku ma district. Tigagirira we ni uri gikundi ukoragwo wi thiini wakio. Na hau tondu ndagweta uhoro wa gikundi, ni wega wi kanitha-ini uyu, ni wega keuragia atiriri we wi wa gikundi kiriku. Nie ndi wa Gilead, nie ndi wa PCMF, nie ndi wa education, nie ndi wa Herothi, nie ndi wa haria hangi. Ni wega keuragia no wingire thiini wa different committees cia kanitha. Be somewhere. Hindi ria wi thiini wa committees icio ri ni kuri na gikeno gikuoneka ona riria mwacamania thiini wa fellowship iyo. Ndenda kurikiriria ngirikiriria ri twi hamwe nginya hau tangeithio ro uguo tendereza Yesu
Ukoiga tendereza Yesu, tendereza Yesu. Oya guoko gwaku wega biũ, tendereza Yesu. Ndotige kuero haha, nduereo. Tendereza Yesu. Asante sana. Ndenda kuria kuga atiriri, hena njĩra iria Ngai atuhete thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Na nĩ njĩra iria cia kuongerera gĩkeno, tondũ tũraria atiriri nĩ tũbatie gũciaraga itunda rĩrĩ rĩa gĩkeno. Na njĩra ĩmwe ya kuongerera gĩkeno thĩinĩ waku rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo kũinaga, singing. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra wenda gũtũra matukũ maingĩ mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ, we ikaraga ũkenete na njĩra ĩmwe ya gũikara nĩgetha ũkoragwo na gĩkeno, tuĩkaga mũini inaga. Ona ngoro nĩ mabiũ biũ, ũmenyaga we ki yaku ndũmĩũĩ, ki yaku ndũĩ nĩ ĩrĩkũ, kana nĩ D major kana nĩ E kana nĩ ndũĩ, we ndũĩ wĩinagĩra kũ. Rĩngĩ we ona yaku ĩngĩcario harĩa keyboard-inĩ ona ndĩngĩoneka. No ndukamake, ona ngoro nĩ ũguo, wegeragia mũno ũgĩthambia indo nĩ ũraina, geragia mũno na wĩ njĩra-inĩ nĩ ũraina, geragia mũno na ũgĩtwarithia ngari nĩ ũraina. Hĩndĩ ĩrĩa ũreka ũguo wothe, you are increasing your joy. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa ũraina ũguo, Ngai wakwa ngĩcũrania Gwana jata na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ mauti waku ngoro yakwa rĩu nĩ ngũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ ngũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ndĩrenda gũkwĩra ũkĩrĩkia rwĩmbo ũkĩina ũguo, ona gĩkeno kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ gĩkeno kĩingĩ, nĩ gĩkeno kĩnene, tondũ wa kũina tu ũguo. Mwathani Jesũ arogocwo. Ũndũ ũngĩ wa kuongerera gĩkeno thĩinĩ waku, na nĩgetha ũtuĩkage gĩkeno kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩ ũgũtwarĩra andũ arĩa angĩ, ũtuĩkage mũndũ wa kwenda kũdance. Hey, praise the name of the Lord. Na ti gũgĩthiaga harĩa mũgithi, wagĩthiĩ mũgithi gĩathĩ no nginya ngũrũgamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ti ndirakiuga dance ũthiĩ kũrĩa atĩ njiguage we nĩwe wĩkona. Acha atĩ kũrĩa Samido okire. Hey, praise the name of the Lord. Ti wa Samido, no nĩ tũdansage tuoka gũkũ kanitha-inĩ, na tũdansage twathiĩ fellowship-inĩ citũ ĩra ũcio mũriganĩtie ũkadansaga hanini. Praise the name of the Lord. Ndagũthaitha, iyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũingĩhia gĩkeno thĩinĩ waku. Hĩndĩ ĩrĩa ũraika ũũ nĩ ũraina ũguo hanini, ũkĩinaga ũguo hanini. Hey, praise the name of the Lord. Na hatirĩ mehia, na hatirĩ shaitani woka hau. Hĩndĩ ĩyo nĩ wainĩra Jehova ũguo. No nĩ waingĩhia gĩkeno thĩinĩ waku. Mwathani Jesũ arogocwo. Tũiga ndirenda ũthiĩ na ihenya, tũrenda gũtũra gũkũ, nĩ tũratũra gũkũ, nĩ tũratũra gũkũ, ithe tiguo, ithe tũtirakua. Mwathani Jesũ arogocwo. Gĩkeno kĩu nĩkĩo gĩgũtũma wage gũthiĩ na ihenya, tondũ ndũgũkorwo na stress na depression. Mwathani Jesũ agocwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩgetha gĩkeno gĩtuĩke nĩ kĩraingĩha thĩinĩ waku, nĩgetha ũciarĩre andũ arĩa angĩ rĩ, nĩ gĩũkaga na njĩra ya celebrations. Na andũ nĩ macelebrataga birthdays, andũ nĩ macelebrataga graduations, andũ nĩ macelebrataga ũhoro wa kũgĩa nyũmba, ũhoro wa kũgĩa buroti, ũhoro wa kũgĩa mĩgũnda, ũhoro wa kũgĩa maũndũ matigaine. Hĩndĩ ĩrĩa mũracelebrate ũguo, hena ũhoro wa gũkenera Ngai. Gĩkeno gĩkaingĩha nĩ ũrĩkoragwo ũgĩtwarĩra andũ arĩa angĩ. He kĩndũ kĩngĩ gĩa bata mũno gĩtagwo retreat. Ata gĩtagwo atĩa? Retreat. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩi ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Hau ha retreat mũigue, na andũ akwa aya mũigue, to nginya mũgeterera mũtwarwo nĩ kanitha. Ona inyuĩ no mũnyitane oro ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Mũkerana nĩ mũgũcaria merĩ na mũthiĩ na haha ũguo Abadia na mũnyue gĩkombe gĩa cai na mũcoke ha, nĩ muongerera gĩkeno kĩanyu. Bwana Yesu asifiwe.
ndaguthaitha mũrũ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ inuka twaraga andũ aku nja twaraga andũ aku mũgathi mũkagũra ona ngoro ũgũthiĩ biũ wĩtie chips na sausage na thonda thiĩ handũ umagarai karitiriti kanyu ta family mwathani Jesũ arogocwo hĩndĩ ĩyo nĩ wongerera gĩkeno thĩinĩ waku nĩ wongerera gĩkeno thĩinĩ wa mwendwa waku thĩinĩ wa ciana thĩinĩ wa kanitha retreat nĩ kĩndũ gĩa bata mũno retreat nĩ kĩndũ gĩa bata nĩ tuongagĩrĩra gĩkeno thĩinĩ wa retreat hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ hĩndĩ ya retreat andũ mathiega wonagie andũ mahana twana mararũga nginya mbanya nginya kĩ na hĩndĩ ĩyo biũ gwaketagwo cũcũ no hĩndĩ ĩyo nĩongerera gĩkeno na nĩongerera matukũ ma gũtũra we ikaraga hau we wĩ gentleman na gentle lady ikaraga oro ũguo atĩ ndũrenda wana atĩ we ndũrenda wana ikaraga oro ũguo we ndwendaga wana we ikara oro ũguo icaria gĩkeno mwathani Jesũ arogocwo koguo retreat nĩ kĩndũ gĩa bata hena handũ hangĩ ndĩrerirwo ndirikane mwaka ũyũ nĩ ndĩrerirwo ndirikane ũndũ ũrĩa twekĩte kĩndũ ta mĩaka 2 mĩthiru kĩndũ gĩtagwo sports evangelism nĩ ndĩrerirwo mwaka ũyũ tũgerie gwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo sports evangelism ta ĩrĩa twarĩ nayo hĩndĩ ĩngĩ iyo nayo nĩ njĩra ĩngĩ andũ magĩaga na gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũrĩa kĩwanja nĩ wateng'era nĩ wacindwo no nĩ wakinya mũico nĩ wakinya harĩa kĩwanja nĩ wateng'era na nĩ wacindana ningĩ gĩkeno nĩ gĩka atĩa Bwana Yesu asifiwe ndĩrenda kũmuonia njĩra ici ciothe nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ hallelujah ũndũ ũrĩa ũngĩ listening to music gũthikagĩrĩria rwĩmbo gũthikagĩrĩria kĩ gũthikagĩrĩria rwĩmbo Ngai we nĩ akũrathimĩte na nĩ akũhete ngari ĩyo yaku wĩkĩre rwĩmbo ũrĩthiaga ũgĩthikagĩrĩria we Ngai nĩ akũrathimĩte na redio gwaku mũciĩ ĩkagĩra rwĩmbo ũkagĩaga na rita rĩa gũthikĩrĩria rwĩmbo hĩndĩ ĩrĩa ũrathikĩrĩria nyĩmbo ta icio they arouse your spirit roho waku ũkagĩa na hinya hĩndĩ ĩrĩa wathikĩrĩria nyĩmbo icio hena mataro moimaga thĩinĩ wa nyĩmbo icio na ũgakorwo wĩ mũndũ mũkenu praise the name of the Lord kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga mũndũ akene nĩ kũheana hau no ũrigwo ndĩramaanisha atĩa nĩ kũheana giving gives joy hĩndĩ ĩrĩa ũragĩa na rita rĩa gũtugana atĩ we no ũrute ngiri yaku no ũheane na nĩ ndĩretĩkia andũ arĩa atana gũkũ andũ arĩa maheanaga na andũ arĩa matuganaga ũguo andũ acio hĩndĩ ĩrĩa araheana ũguo kĩrĩa gĩkoragwo kĩmũingĩhĩire thĩinĩ wake nĩ kĩndũ gĩtagwo the joy tondũ nĩ ndaheana joy nĩyo ĩkoragwo ingĩhĩte ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũtũmaga kĩndũ gĩgwĩtwo gĩkeno kĩingĩhe nĩ kĩndũ gĩtagwo ũtungata gũtungata when you are serving others gũtungata andũ arĩa angĩ hĩndĩ ĩrĩa ũratungata kwanyu mũciĩ nĩwe ũratungata mwĩthigũkũ-inĩ na we nĩwe ũrathambia indo ciothe we nĩ ũramatungata andũ arĩa angĩ we mwathiĩ district we nĩwe ũthambagia nginya ikombe iria mwanyuĩra cai hĩndĩ ĩrĩa ũratungata andũ arĩa angĩ ndĩrenda gũkwĩra there is another joy hena gĩkeno mũndũ amũkagĩra hau nĩ ũndũ wa gũtungata andũ hĩndĩ ĩrĩa ũratungata gũkũ ta ndikoni nĩwe ũrathiũrũrũka na ciondo gũkũ kanitha-inĩ there is another joy ĩrĩa mũndũ akoragwo nayo hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngoragwo ngĩmũtungata inyuĩ niĩ ngoragwo ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno I am full of joy hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũtungata njiguaga wega mũno praise the name of the living God ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ haha opposite ya joy nĩ kĩndũ gĩtagwo pain anguish agony calamity na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na opposite ya joy kwaga gĩkeno ũndũ wa mbere hakiri ciaku citirutaga wĩra wega Bwana Yesu asifiwe hau nĩ wanjigua ũguo ũkoraga hakiri ciaku citikũruta wĩra kĩ waga gĩkeno tondũ ũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ stress nĩ pain nĩ anguish nĩ regrets nĩ kĩ hakiri ciaku citiruta wĩra wega circulatory systems the circulatory systems iria ciĩ mwĩrĩ waku citikũruta wĩra wega ngoro yaku ndĩngĩhũra wega ũndũ ũrĩa ũngĩ watũra we ndũkoragwo na gĩkeno
hingo ciothe uturaga wendo gakena rikanari gukura ugukura na ihenya muno ugukura na ihenya muno eke ngwi uguo ma uri koragwo na miaka 40 uri onekaga we wa 60 na 70 tondu wendo ri gikeno kabagwire ma nie kabagwire mo muthi nigetha ucaragie gikeno giki ukeraga Ngai urenda wendo uri koragwo na stress na mundu tutirenda ukure na ihenya uri koraga waga gikeno giki turario horo wakio we uri koragwo hingo ciothe ni kurakaraga na kufuraga ovyo ovyo hingo ciothe ma mood swings we uthiaga we niguo uthiaga niki tondu nduri na gikeno kia Mwathani uri koragwo easily angered kaundu kanini yo ni urakarire andu ni magiaga waga gikeno andu magiaga na wrinkles migutha thiini wa mwiri migutha. Praise the name of the Lord. Ukoraga waga gikeno giki nginya self esteem yaku ithiaga thi we ndukahota kurugama mbere ya andu na ndukeitikia no uhote ndukahota rikanari ndenda kurikia na kuga atiriri tondu ni ndoga ri kurikia ya kana angadi ya gatano riu ndigitia Ngai giri ngadigitie giri riu nigetha ndikie biu tondu muhunjia mwega uga maita mugwanja mundu gwitwo Paulo oigire atiriri akiandikira kanitha wa Filipi ikaragai mukenete ni undu wa Mwathani na akimera ringi kenagai ni undu wa Mwathani. Imagine akimera maikarage makenete ni undu wa Mwathani ari thiini wa korokoro ari mundu muohe ari mundu muhure ari mundu wari thina-ini no arera andu atiriri ikaragai mukenete ni undu wa Mwathani na akiuga ngukwira ringi kana ngumwira ringi kenagai ni undu wa Mwathani. Nie icio nicio ciugo iria ndiramwira na inyue haha ona tugitigana ona tugithie kuria kungira gati na kuria kungi ni tuikaragei tukenete ni undu wa Jehova no ndungi uheanage gikeno kuri andu aria angi wikarage ukenete ni undu wa Mwathani no uheanage gikeno kuri andu aria angi tahe mutumia waku gikeno uheage mutumia waku gikeno uheage muthuri waku gikeno nduketikire muthuri waku agutige tene ndugetikire mutumia waku agutige tene ndugetikire mwana waku agutige tene heanagai gikeno ikaragai mukenete kuria guothe muri koragwo muri ikaragai mukenete wachaneni na stress. Bwana Yesu asifiwe. Njirigite guthie weekend irathirire tige no wengi ndathie kairitu karia gakwa kanini getagwo Prudence kau gegwetwo Prudence na ngwiciria ni ndatumeire wa Mwangi ka clip kau tondu ni murata wake muno wa kairitu kau una mwitaga muhunjia riu athire akinjira ni ndirenda akioya Bible riu arenda kuhunjia na ndoi kwaria muno riu ni anjia kuhunjiria ni anjia gutuhunjiria ithuothe koguo ngioyaga clip kau na video no nduria oigire hau uguo akiuga Bwana asifiwe kiki uguo oigire atiriri na hatutaki stress na hindio ni kana kanini kana kani no karoiga atia Bwana asifiwe sisi hatutaki stress niguo ndenda kumwira atiriri ona inyuiri kuria guothe muri koragwo muri hatutaki usipeane stress ikarai wega na andu turugame tuhoe ndenda tuhoe na tukihoyaga no twendaga gukomiti maundu maria me mbere itu kana maria tukoretwo tukigerera ringi maritu ni twendaga kumaneana mbere-ini ya Ngai tondu nikio Ngai anjigite haha nigetha tukorwo tukihoera maundu ta macio kana undu uria mundu angikorwo akigerera na tondu ni uraumenya gia na rita ria kuhinga maitho maku na warie na Ngai waku undu uria wothe ungikorwo winaguo ungienda kumenyithia Ngai kuria kwagite gikeno kiu turari uhoro wake muthenya wa umuthi undu uria ukite ukeia gikeno gia na rita ria kumenyithia Ngai
Ũndũ ũrĩa wĩiyĩte gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, menyithia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩa ũrenda Ngai agũcerere gwaku mũciĩ, mũmenyithie. Harĩa ũngĩenda Ngai akũmenyithie wĩra-inĩ, mũmenyithie. Harĩa ũngĩenda Ngai agũcerere, gĩa tu na rita rĩa kũmũmenyithia. Nĩ Ngai wĩiguaga, nĩ Ngai wonaga, nĩ Ngai wĩkaga. Nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ tũroka mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia. Na tũkoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka kega watũhe. Na nĩgetha Mwathani tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku na ndungata ici ciaku. Nĩ ngwenda kũmaneana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩ tha mahinda-inĩ maya Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ Mwathani me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ magĩte gĩkeno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera, makagerera thĩinĩ wa ciikaro ciao, makagerera thĩinĩ wa mawĩra-inĩ mao, makagerera thĩinĩ wa ũtungata wao, makagerera kũndũ kũingĩ gũtigaine ithe wa kĩgongona. No tondũ Mwathani we nĩ ũkaga na ũgacokia gĩkeno. Gĩkeno kĩu nĩkĩo ndakũrio macokerie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Rĩu ningĩ nĩ makũmenyithia mabataro marĩa makĩrĩ namo, na nĩ ngwenda kũmaneana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩ tha. We wĩ Ngai ũmoĩ mabataro macio mothe. We wĩ Ngai ũĩ ndungata ici ciothe macerere, no monekanĩre, no marathime, no macenjerie situation ciao ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Maririkane, no marathime, no mambararie. Meke wega nĩ twagũthaitha mahinda-inĩ maya. Na weka ũguo Baba ngũmũna ũgooci-inĩ ciaku. Tũrathime Mwathani ona afternoon ya ũmũthĩ ona kiumia kĩrĩa kĩ mbere itũ. Nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku nĩgetha twarane na ithuĩ, no tũrathime njĩra-inĩ citũ ciothe. Gĩa hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you. No wega mũtungatĩri tondũ wa kĩna hinya na gũtũririkania atĩ